Gikundi kimwe kia aikari kaunti-ini ya Nyandarua kireita set Nyandarua Free nikiuritie ruhonge rwa kuhurana na ndamathia ya ngukumio ya mbeca cia muingi kaunti-ini no kuhika maumirira ma makiria ma ciringi mirioni 50 iria ciirikanaga ciahuthikire guthondeka maruri ma kunyita andu ugeni na kumaugira uhoro makiingira na makiuma kaunti-ini no. Ndumiriri-ini yao magitongorio ni uria wari munini wa gavana wa mbere kaunti-ini no wa Ithaka Kirika maugite ruhonge rwa EACC mwena wa Nyeri ni rukoretwo rukigucia hari kurekereria maumirira ona thengia ya guthuthuria uria kigina kia muingi gikoretwo gikihuthika hari gukinyaniria tabarira cia uthii wa na mbere. Budget ya mishara ithiete iguru na ta milioni 600 na gutiri andu ero andike na gutiri andu promoted. No ni andu acio mari hagwo through that pay flex. After you got the investigate to kero this is a clean bill andu Nyandarua mandikitwo maigana ona na mari hagwo bia cigana ona na gutiri na ghost workers. To stick at utona miaka-ini ya Nyandarua tukiria milioni 51. Ona kuri uguo miario no ni kumithitio na njira nene ni thirikari ya kaunti ya Nyandarua na kuhitukira minister wa kigina Stephen Njoroge augite gikundi giki ni kia ateti aria makoretwo makigeria kuhaka ndoro wira mwega wa thirikari na njira ya kwaria miario migacu guku akimoria kuhekanya honge cia uthuthuria kuruta wira wao. Mario kuo hindi ara mandikaga casio laborers Mario kuona system ona nio matigire mandika casio laborers yane meku ni gutige kugia atongoria mahanaga ta mauma Masai Mara Game Park magoka muthenya magacoka magathie Nairobi na nio maratuika nio moye Nyandarua gutukira. Njoroge ni areganite na miario igie kigina kia muingi kuhuthika uria gutagiriire na uguo akauga gikundi kiu kiaya gukorwo ni ngumo ya kiuteti kirageria kwimathira guku akimoria gwetha njira ingi cia kuha muingi wa Nyandarua. Tondu ungiukira uthii uge gwi corruption the work of EACC na borithi itu ni guka kurora uguo kurerirwo nima kana tima magiuka magatwitia document and we have been very cooperative. Mwena-ini wao na watongoria a gikundi giki ni meteteire na kuga matacukitie ikinya riri kuona utongoria wa bunge ya Nyandarua iria ibatie guthurima uhuthiri wa mbeca cia muingi ni ukoretwo uhotometio guku makiranira kwaga gukira na merorere maundu makiogoma. Aria maikarite guku nio mangimenya maundu maria marathumbura andu aitu ni matuike involved. Na twina atongoria itu na nio matuire guku ona lifestyle audit ya giri kwa billion nao. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.